Gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro nĩ arugũrĩtie na kũrugũria mũbango wa kũgaya irio iria ikoretwo ikĩheanwo nĩ kambuni na ikundi itiganĩte kuma kaunti ĩyo na itemi rĩa gũteithĩrĩria aikari arĩa mahinyĩrĩirio kuma kaunti ĩyo kumana na gũtamba kwa homa ya COVID-19. Irio iria tũramba kũheana ũmũthĩ nĩ nĩ irio cia mirioni 10 tondũ nĩcio cia mbere. Twĩna mũtu mbagiti 17,000, mũtu wa ngano mbagiti 8,500, mũcere kiro 17,000, mboco kiro 17,000 na maguta rita 17,000. Matũra marĩa mahinyĩrĩirio mũno nĩmo magũkorwo makĩheo mweke mũnene kũrĩa rĩu ma MCA morĩtio manyitanĩre na macibũ na athuri a matũra harĩ gũtabania mĩhang'o ĩno ya ũheani wa irio. Na nĩ tũgayanĩtie kwĩna iria igũthiĩ icagi-inĩ iria ta kĩa Ndutu na kĩa Ng'ombe na kũu ũguo, kwĩ iria nacio igũthiĩ kũndũ kũrĩa kũmũ, kũndũ ta Ndĩia na Karaĩ na Nacu na Ngũriba na Gatuanyaga, na kwĩ iria igũthiĩ area ĩno ya Kiambu na Gĩthũngũri na Gatũndũ, andũ arĩa nyinyi arĩa mangĩkorwo mena thĩna. Nyoro augĩte nĩ magũtigĩrĩra arĩa mahinyĩrĩirio nĩ homa ya COVID-19 nĩ mateithĩrĩrio nĩ thirikari, no ĩndĩ akongerera na kuga nĩguo ahote gũbanga na gũkinyanĩria mĩhang'o ya gũteithia aikari aya, no mũhaka MCA mahĩtũkio bajeti ya kĩgĩna kĩa keheri-inĩ. No mũhaka supplementary budget itũ yambe ĩhĩtũkio nĩ assembly, na yahĩtũka he mbeca twĩkĩrĩte ho cia kũgũra irio, no kahinda-inĩ gaka tũraheana iria tũraheo nĩ andũ thĩinĩ wa Appeal Fund ĩrĩa twambĩrĩirie ĩrĩa ĩkoragwo ĩna patronage ya Mheshimiwa George Mũhũhũ na Chairman Eddie Njoroge, na hena irio ingĩ twĩrĩirwo na no iroka na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũhe andũ. Mũtaratara ũyũ ũtanyĩtwo nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra arĩa othe marabatara ũteithio wa irio ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ mĩciĩ-inĩ nĩ wamakinyĩra, gũkũ mũingĩ naguo ũkĩũrio ũthiĩ na mbere kũhanda irio ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna mbura nĩguo gwĩthema na ng'aragu mahinda-inĩ mokĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.